Muthoni Wakirumba has left Muthe Kiengei Pastor Ben in tears of joy. Muthe Kiengei aremetwo kuhingĩrĩria maithori make na oho akahotwo muno nĩ gĩko na wendo wa Muthoni Wakirumba. Muthe Kiengei nĩokĩu nĩarahingũrire kanitha wake kũrĩa JCM na Muthoni Wakirumba muthenya wa ũmũthĩ nĩakorwo surprise Muthe Kiengei na njĩra ya mwanya mũno, ũndũ watiga Muthe Kiengei ahotetwo mũno na ohoma akauga this is such a huge surprise to him na nĩ wendo wa mwanya mũno akorwo akĩonio nĩ Muthoni Wakirumba. Na Muthe Kiengei has taken to his social media pages na gũkorwo agĩshare ndeto ici na arũmĩrĩri ake na kũmaumbũrĩra gĩko kĩrĩa Muthoni Wakirumba akorwo amwĩka muthenya wa ũmũthĩ na kũmũtuga na njĩra ya mwanya mũno. Muthoni Wakirumba atĩ nĩakorwo agĩtuga Muthe Kiengei with a microphone worth 195,000 Kenya shillings, a surprise gift kuri Pastor Ben iria arihũthagĩra kũrĩa kanitha wake. Na Kiengei has shared the wonderful news akiuga ma nĩahotetwo mũno nĩ gĩko gĩkĩ kĩa Muthoni Wakirumba, agĩkiuga if someone can invest her own 195k for you, this should bring tears and happiness at the same time. Muthoni Wakirumba, I now believe that I am doing it right. This has caught me with a surprise. This is a very expensive microphone to be used by someone like me. Ngai akũrathime. Kiengei agĩshare mbica ici nĩcio ici haha, the microphone ĩrĩa Muthoni Wakirumba akorwo akĩmũtuga nayo worth almost 200,000 Kenya shillings, na nĩ ũndũ wa kũngũĩrwo mũno. Arũmĩrĩri na mafans makĩyumĩria na njĩra nene mũno, ona nginya fellow Kikuyu artists and celebrities othe magĩkũngũĩra gĩko gĩkĩ kĩa Muthoni Wakirumba. Na Kiengei agakiuga ma nĩatigwo anyihĩte mũno nĩ surprise ĩno ya Muthoni Wakirumba, na agakiuga arathimwo mũno mũno mũno. He is so humbled, na agakiuga ma this is something that has brought tears to his eyes and also happiness at the same time. Nĩahotwo mũno nĩ gĩko gĩkĩ kĩa Muthoni Wakirumba, na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.